Imwe kwa imwe tauni-inĩ ya Thika ndĩna mũingĩ wa gũkũ ũrĩa ndĩrenda kũigua hihi woni wao igũrũ rĩgiĩ mbanjeti o nĩkĩ mangĩenda kĩrorwo mũno thĩinĩ wa mbanjeti mbeca mũngĩenda ciĩkĩrwo kũ na nĩkũ mũngĩenda cinyihanyihio ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Thengio njĩtagwo Karanja kana Julius Karanja na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Thika na nĩ tũrorete gũthomerwo mbanjeti na no twende kwamba kwĩhoya mũno tũtingĩenda ningĩ kũgĩe na ihenya ta rĩrĩa rĩarĩ kuo nĩ mbanjeti ĩrĩa ĩkĩreganwo nayo, ũguo nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria maũndũ macio no twende mũno thirikari ĩrore kũrĩa kũrabatara kuoyo na igũrũ. Kĩndũ kĩa mbere gĩthomo, tondũ gĩthomo rĩu kĩrorete ta gĩthiĩte rĩu gũthira, ũguo no tuge tondũ nĩ ũraigua nĩ tũkinyĩte handũ kaigua nginya igeranio rĩatuĩka nĩ kũrĩhwo nginya kĩ, ũguo mbanjeti ĩno nĩ tũkwenda ĩrore mũno mwena wĩgiĩ gĩthomo na wa kerĩ mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ health, tondũ ũngĩrora makaũntĩ maingĩ rĩu nginya nĩ magome mathibitarĩ matiraruta wĩra. Ukiuga cirorwo nĩ kuga mbeca ciaku ciongererwo kana mbeca cia mathibitarĩ ciongererwo na mbeca cia mathukuru nacio ciongererwo nĩgetha kũndũ kũu tondũ icio nĩcio sector iria nĩ ũru mũno mũndũ atuĩkĩte agũthiĩ thibitarĩ agakora nĩ gũtirĩ ndangĩona ũtungata ndangĩrigitwo tondũ gũtirĩ na mbia. Nĩ ngatho mũno Karanja, ngeranĩrie na mwanake ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo Maina wa 237. Maina, hihi we kũringana nawe nĩ njũĩ nĩ wonete mbanjeti nyingĩ cigĩthomwo, ĩno wĩrĩgĩrĩire gũthomwo mũthenya wa oke mũrenda ĩkorwo ĩhana atĩa kũrĩ Wanjikũ? Okay, thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka mwana Ngigĩ. Nĩ wega kuga atĩ matanya na merirĩria makwa ta Wanjikũ nĩ wega kuga niĩ ingĩenda thirikari mbanjeti ĩrĩa gũthoma marore kĩndũ gĩgwĩtwo principle ya ROI, return on investment. Matikae gũkorwo magũthoma mbanjeti ya kũiga mbeca magũthiĩ kũhũthĩra mbeca tũraigua effect ciayo thĩinĩ wa ground. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda marore nĩ ũhoro wĩgiĩ education sector, mahe education mbeca iria irabatara, macoke mahe mũrĩmi ũhoti wa kũhota kũrĩma nĩguo bũrũri ũhote gwĩkũria mwena wa agriculture. Na tarĩu mbanjeti ĩyo ndĩronire nĩ of 4.2 trillion na thĩinĩ wa 4.2 trillion at least 400 billion cigũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa sector ya agriculture. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndaiguĩte kwĩna crisis ya polio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ti wega gũthaka na kĩndũ gĩgwĩtwo health. Ũhoro wa health wĩna bata mũno harĩ mũndũ, well-being ya mũndũ, kĩoguo no nyende maũndũ macio matatũ, education, agriculture na health, maũndũ macio mekĩrĩrwo na maheo mbeca iria irabatara. Na ningĩ gũitanga, ndirenda kuona handũ ngũthiĩ kuona mbeca citũ ikĩhũthĩrwo ũru, na niĩ hakwa nĩ ndĩraruta wĩra ũrĩa ingĩhota gũkũria bũrũri ũyũ witũ, no nĩ kũigua ũru mũno na hinyĩrĩrĩke ngoro gũkorwo ndĩretungumania no mũndũ ũngĩ arathiĩ kũhũthĩra mbeca iria ndĩretha na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno Maina nĩ ũndũ wa mahinda, reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wa Thika. Ũyũ nĩ mũkui arutaga wĩra wa gũtwara indo haha na harĩa akĩhũthĩra baithikiri. We wĩta mũndũ ũrutaga wĩra ũcio ũngĩenda mbanjeti ĩkorwo ĩhana atĩa? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Amarĩtwa njĩtagwo Wainaina kana mũkui wa Thika kana mũikari wa Thika. Na kĩndũ kĩa mbere no nyende mũno thirikari yambe tũrorere the future of our children, tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Then budget ĩno rĩ no nyende thirikari angĩkorwo kwĩna magoti ĩkĩrĩte ĩtige kũhithania. Budget ĩgĩthoma magoti macio makorwo me open, ti budget ĩgĩthoma ũgĩcoka ũko kaigua nĩ ũrarengwo kĩno taramenya nĩ gĩaki. Then budget ĩno nĩ ĩtige kũhe KRA hinya mũnene wa kũhota gũchunguza account citũ. My account yakwa nĩ personal na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩchunguzwo nĩ mũndũ. Yachunguzwo nĩkĩ? Yaheo mũndũ ũngĩ hinya amĩchunguzie atĩa? Ingĩmenya atĩa nĩo marachunguza kana nĩ kũiywo ndĩraiywo? Koguo rĩ nĩ tũrabatara thirikari ĩna waragania na ũrũmwe, nĩ tũrorere mũno ciana citũ ciĩna bata mũno. Tũtikwenda twambĩrĩrie kũria ciana cigũthiĩ naku ciarĩkia, tondũ ti andũ aingĩ mekũhota kũrĩha kĩgeranio right now. Mbia icio marekĩra nyingĩ cigathiĩ kũndũ gũtabatiĩ rĩ nĩ icokio gĩthomo-inĩ. Mbia cia gĩthomo na cia thibitarĩ itibatiĩ kũhutio ona hanini. Thank you. Nĩ ngatho mũno Wainaina, na macio nĩmo mawoni ma aikari a taũni ya Thika uge wao. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.